ciana cia muturi nicio irathirire ciothe hamwe na muturi. Kwa muturi gutigitwo mutumia peke yake. Kwa muturi gutigitwo o mutumia peke yake. Kana kau gakwa kena mĩaka 3 na mĩeri 3 gagĩthiĩ gagĩthiĩ turarĩ na turagucanagia tondu ndirenda gathi nako nĩ karanjĩire mamwe mbuni yende rĩu niĩ ndĩragĩtĩkĩra gathiĩ nao tondu nĩ andũ nĩ twana mendanĩte na twa mboci yakwa nyingĩ ndĩkarereire kũu rĩu moĩ nĩ ta kao rĩu magĩthiĩ nako ndĩrakĩĩra megũthiĩ na macoke rĩrĩa ndĩrametereire nginya hwaĩ-inĩ ndĩramaga ndĩrabindwo thiĩ nginya mocarĩ. Tuma na mathiko ma baba witũ arakomete thibitarĩ na ira kũrarĩ memorial mũthĩ nĩguo kuma mathiko rĩu mũthenya wa ira tũthiĩte matanga nĩguo brothers ciakwa makĩinũka marona accident hau Naivasha. Yes, gatho cia mwanya muno mwirori wa Paxson TV, mwirori wa Chimamoto Media, mwirori wa Kikusta TV, ni imwe kwa imwe kuma guku kundu kikene tari muru guku ni kaunti ya Kiambu, kuria gwi family imwe gumirwo ni kiha, na muthenya wa ira ni kona kuri gukihanika mutino, na muthenya wa mwitu akiuga tuke niguo tukorwo tukinyitania na family ino niguo tuonereria tugikonginya tukima support tugikonginya tukimanyitirira ndamenya andu aingi me hau nginya we mwirori urakorwo kirorera yuringitwo netha niguo kurakorwo gukihanika muthenya wa ira na ti kaundu kanini na tukiambiriria ni gwenda kwamba kuhe namba niguo tugithi na mbere kwaranĩria namba igakorwo kirani hau uguo ni undu wa mundu ngienda gukorwo gi support na namba ĩrĩa ndĩrakorwo ngiona yandĩkĩtwo harĩa ni 0701 130 629 o rĩngĩ njokene ni 0701 130 629 na marĩtwa ndĩrona yagĩrwo kũrehe Anne Kirubi na nĩtũkorwo tũgĩconfirmĩrwo o rĩngĩ. Chimamoto karibishere. Yes, na no kumugeithia na ngakihoka mukiri othe kuria guothe mukiri na ngwihoka andu ingi makoretwo makiona kuria nenda-ini cio kinyaniria hakiri na family irakigeire mutino na marakorwo magiperish andu a family kadhaa na nikio twoka guku tondu makoretwo makiuria ciuria nyingi muno nigetha tutaukirwo wega na nigetha nginya tuhota gukinyitanira na family ino ihinda riri ritu nigetha tunyitanire na utuma support tondu wona gugikorwo mukihurukia andu ingi hamwe ni igutha inene muno na ni undu traumatizing muno nikio twoka nigetha tukorwo tukinyitanira nao no nawe uratwirora ukorwo tukinyitanira nawe nigetha o kiria giothe ungikona ukorwo kimanyitirira namba niyo na tukorwo twakindira twandikite haha uguo koguo kiria giothe ungikona kio ukorwo kimanyitirira na reke tuigue kumana na family ni atia kurathire na haha tukiri na sister ya mwanake murakorwo agikihuruka no gugitugeithia na agitwira gure agitariga kurathire igie twire witagwo na we ni gako. Okay, marĩtwa njĩtagwo Anne Nduta Kirubi, the sister ya acio marahurũkire. Tũtarĩrie hanini tuhe brief ũrĩa marathiaga kũ na nĩ andũ aigana marakorwo makĩhurũka mũthenya wa ira. Okay, mũthenya wa ira marakoretwo magĩthiĩ memorial ya baba witũ mũnini na nĩkuo maraumaga hwaĩ-inĩ magĩcoka ũrĩa kũhurũkagio mũthenya wa ũmũthĩ na niguo marakoraidire na truck na accident irahanĩka ana marakwire on the spot na kana kamwe gakinya thibitarĩ karapacĩra thibitarĩ and then the two girls walikuwa wamesurvive jana usiku but unfortunately rũcinĩ mapass. Pole sana mutino ũrahanĩkĩire kũ? Rahanĩkĩire Rogonot Mai Mahiũ, I think Skyview ndirarĩkana exactly ni ha. O mathiko ma mũndũ wa family bado. Yes, brother ya babangu ndio alikuwa amepass na walikuwa wameenda memorial jana. Na alikuwa anazikwa leo. Poleni sana. Tu confirm ile namba ya rigi ile nakorwo gi support. Kini 0701 130 629. 629 marĩtwa ni Nduta Kirubi. Nduta Kirubi. Na ya sister mwe wao. I'm the one of the sister. Ni poleni sana na ngukihoka we uragitwirwo ni gukorwo gi support ni undu traumatizing muno nginya mundu ni ariguo ona angiaria atia no ngirora guku ikinya
itura riri ha turi ha Limuru no kiha kihurite guko ndugo tukiaraniria nginya na neighbors na andu angi maguko tukiaraniria nao nigetha tuko tukigua tugetha tuko tukinyitania na family ino na nigetha tutaukwo wega maundu uria kurathire na mbere Gaundu kahuthu Chimamoto na nikio twauga makoro magisupport mundu kiria na kio wa igana wa 50 wa 1000 kila mundu ekuona akwa kinyitira family ino tondu ti kaundu kahuthu by the in fact na kwariji nginya mathiko ni haria tuga nginya thirikari no tumihoe thirikari au Kiambu ikorwe kiingirira na ikorwe igisupport nguiguite he mundu mwera urarira gucari ha Limuru no to confirm that is my brother Francis Muturi Kirofe koragwo na bucere Limuru Muturi Zentari ya ngi mararuta mawira ku ucio tagwo Peter Mwangi Kirofe arakoragwo mwena wa Kerwa Damada na kiara poritaga bucire and the young brother mararutanagia wira na Francis Muturi so mtoto ni meo igana ihugukite my 3 brothers na ciana cia one of my brothers cia ithatu na mwanaume wa muruti wake wa wira 7 Chimamoto ndigwenda twari nake muno tondu Spain full muno na kwaria da no kumuringito amuringiri kwaria koguo no nyende ngienda kwira nda marakorwo makikwirorera atia haho okay regiuga ni mato support it is not easy kuhurukia gwito miere mugwanja itandatu it is not easy so we need a lot of support todo acio marakwile they are stronghold in the family so twina ihinda riritu todo as we speak I don't know 0701 130 629 sawa ndigwenda twari nake muno thank you muno na poleni sana na ndamenya andu ani mekumunyitirira na tukunyitania na inyui ihinda riri ritu koguo ndenda tukorwo tukianĩria na mũndũ ũngĩ wa family na nginya rĩngĩ arata na tũgĩthiĩ na mbere kuma support thank you sawa haya upo zeta hii haya bishop wako kana wako haya tũgĩthiĩ na mbere reke tukorwo tũkinyitania na bishop gũkũ nĩ egũtũtarĩria we nĩ bishop wako yes Thank you. Mwiroreri ni njĩtagwo Bishop Paul Wandata wa Kabui na no ni chairman wa Limuru Sub County Pastors Fellowship. Nĩ tũkũmũria nĩ tũnyitĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Limuru entirely na particularly gũkũ kwa Francis Muturi nĩ ũndũ wa incident ĩrĩa ĩrekĩkire mũthenya wa ira. Na inyuothe ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩona ũhoro ũcio nĩ ũtũnyitĩte na kĩmako na kĩeha na tũroria andũ othe a wendi mwega tũnyitanĩre hamwe nĩgetha ũteithie family ĩno ti ũndũ mũhũthũ mũthuri gũtiga mũtumia wake wiki magakua andũ nyũmba ĩmwe kana family ĩgakua andũ mũgwanja atago koguo twĩna mũrigo mũritũ mũno na kũbanga mĩbango ya mathiko ĩrĩa tũrambĩrĩria kũbanga mũthenya wa ũmũthĩ na tũroria andũ othe metĩkĩre moke nĩgetha tũnyitanĩre tũteithie family ĩno kũhurũkia andũ wao na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na nĩ tũgũkena mũno rĩrĩa mũgũkorwo mũgĩũka kwa Muturi nĩ haha Kamĩrĩthũ wona wahĩtũka ũrorete njĩra ya Mũtarakwa karibu na nĩ hakuhĩ na Kamĩrĩthũ primary na secondary koguo kũu nĩkuo gwake mũciĩ na kũragoma no kũrĩa Kerwa nĩ ũndũ wa brother yake gwĩtwo Peter na kuo no kũragomanwo na kana kau ka mũruti wake wa wĩra nĩ kũrĩa Tharoni na koguo mũngĩtũnyitanĩra na ithuĩ othe nĩ tũgũkena na tũgũcokeria Ngai ngatho nginya mũthenya wa mathiko nĩ tũrerĩgĩrĩra gũkinya next week na tũgũkorwo mũthenya wa mathiko kĩrĩkĩrĩra na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia maũndũ macio koguo toguo twatarĩrio reke tũmateithie na Ngai nĩ ekũmũrathima kũmahoera kũmomĩrĩria gũka macakaya na kũheana indo citũ. May the Lord bless you. Amen. Tũkĩrĩkĩrĩria no nyende kũmenya hiwe ũramũkĩrĩria riboti ĩno na njĩra ya
atena we uraigua hihi marathi riboti ino ndiramemukire na njira ya kimako tondu marathiaga kubanga uhoro wa mathiko maria meguthikanagwo muthenya wa umuthi mababa wao uria munyinyi na koguo magirikia guthie riboti ino iracokire kuoneka mathaa ma utuku koguo irare kimako kinene na aria turaranagiria nao na thimu andu matikomete utuku ni undu wa gutangika na kurigwo ni atia no Ngai ni atwikirite hinya na agatomiriria koguo it was shocking na koguo ndirari undu munyinyi na muhuthu ati ni ngari iriku irazamanirie mutino nao maracamanirie na ngari ya turera na Francis Muturi no rari ndereba agagikua brother ciake icio igiri na agagikua ciana ciake ithatu na kana kau kamwe ka muruti wake wa wira koguo maraperishire othe mari andu mugwanja sawa ndio ritana riaku kuri andu aya marakorwo makirorera na nginya kuri thirikari ritana riakwa kuri thirikari ni turi andu makoretwo tugikaya muno barabara ino ya Mai Mahiu ni koretwo igunderu na ni undu wa traffic ya maturera korwo thirikari no itekere gututeithia nigetha barabara iyo yakwa na yarame na ningi tucoke tuurie matereba maitu tugie na uigiririki na kumenyerera muno na tumenyanirire na nigetha ona ungikorwo ni ukuona ndereba uria ungi ni aroka gerie kuheana space na nigetha barabara citu mitino ino ranina andu tugerie ku me control na njue Ngai ni aguturathima koguo no njurie thirikari itu itekere gututhondekera bara iyo ni koretwo ina mitino mingi muno na andu aingi muno magathirira ku na family nyingi koguo itekere gututeithia ati mutino hanikire exactly urahanikire bara ino ya Mai Mahiu hau uguo ukiumana na Ifesha in between there sawa gari iriku mutino gari yake rari ni Toyota ino kiria ya 7 seater koguo marari andu mugwanja mari othe ngari-ini iyo mundu wa rori nake ndereba rori we ni araumire kana ndereba rori riboti ria turihetwo uhoro wake no tiguite uhoro wa kuperish gwake tondu of course ngari nyinyi ringanite na turera mundu wa ngari nyinyi no waumiaga koguo ngari yo uguo muno na ihuritwo no uguo ronanio bica-ini ni ati irari a class accident na koguo it was terrible guku mama ni twajita Esther Wambui wa Kirubi na tuma na mathiko ma baba itu arakomete thibitari na ira kurari memorio muthi niguo kuma mathiko riu muthenya wa ira tuthiete matanga niguo brothers yakwa makiinuka marona accident au Naivasha ugo riu tungihoya tondu cirari ciana inya na brothers yakwa ithatu tungihoya tu andu mututeithie tutingihota guthika andu aya tondu twina murigo munene muno no igwo cio uma baba itu niwe tuguthikaga nona riu ningi riu nona riu ni andu angi mugwanja riu tungihoya tu mututeithie rito no riu no mwathikana na ku ni twathikana tondu maundu mothe ni marari mabange riu ni twarikia rona riu aya marokite memoria nigetha rucini maroke mathiko riu nona riu makiinuka twatiganire nao 6:30 makiinuka niguo marathire marona mutino acio brothers acio kumakiumana ku we wari na ku kana wari guku ni ndirari ku turari nao turatigana nao riu twatigana nao marainuka tondu guku nakuo kurari na nyani marokite we niwe tukuritwo waigire ndukuinuka ni magoka maiko ya rucio ni ndaregire kuinuka riu ndiramera ndikukana guku kurara na guku ningurana na ku kwina matanga nigetha rucini turoke guthi mathiko uguo ni ndinambata Ngai arakihonokia iwe no akorwo ugikinya hau mutino wahanikiire ndinakinya hau mutino urahanikiire tondu kindu kia mbere turambire kurigwo nyi twahurirwo thimu guku ri iratwikire matikinyite riu na ndanjiriria gwetha njira ya gwika atia ya gwetha uria tukwaciriana twahura thimu ciao ciothe gutiri mundu uroyaga andu marakionete mutino 6 thaa imwe hau igithie ri ona ningi turacoka kunyita riboti ria turanyitire riboti twanjiririe riu haria turanjiririe kushugurika biu ni thaa 3:45 hau to tureciragia andu ni makinyire no riu nona ndererirwo matire marakinya tondu kuma ha guka ha kuma Naivasha guka ni ta kindu ona hena jam nonga ithaa 1:30 pole sana ndio kana hena undu ungienda kuongerera hena undu ungienda kuongerera undu ungi
Tũngiona wa family tondu riu no kana kanini. Koguo tutingikiuga ati ti kana gaitu. Tondu ni kamurata. Na karari moko-ini ma brother yakwa nicio uretwo Muturi. Sawa, poleni sana. Support. Okire getha mundu enake atuikiririe tuhote guthika andu aya. Anona biro riu me moshari biro no iraneneha. Na ati ciringi 2 irendekana. Ndio tungihoa mutu support na mutiganirie mututeithiririe. Nĩ njũĩ andũ marerore haha nĩ mũkũmũ support na namba no ĩno twandĩkĩte haha ũũ nĩ ya mũndũ kĩũke nĩ ta Ann. Etwo Ann. Sawa sawa. Tũngĩhoa mutu support na menye watũnyita itemi nĩ Ngai wanyita itemi. Koguo mututeithie. Nĩ andũ mendetwo na gũkũ Limuru nĩ moĩkaine. Morutaga wĩra harĩa Ndamathia Bushiri. Nake ũcio ũngĩ etagwo Muturi arutaga haha Limuru Naivasha. Haha Limuru town. Nako kau kangĩ nĩ ka brother gakwa mararutaga onako. Koguo nĩ andũ moĩkaine. Andũ mangĩtigĩra gũtũ support no tũkene. At least tũhurokie andũ ona korwo na niĩ ona ngugaga korwo no mathikwo rũciũ. Nĩgetha ũndũ ũyũ twehere tũigue nĩ twacoka thutha. Mũrigo ũcio nĩ mũritũ mũno na twĩna ruo rũingĩ nginya ngoro na meciria. Asante. Na tũĩ Ngai nĩ egũkorwo akĩmũhe hinya. Ke twaranĩrie na brother ya brother. Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Karanja wa Kamau. Hwainĩ wa ũmũthĩ reke njuge twĩna kĩmako kĩnene ta mũciĩ wa James Kirubi nĩ tondũ mahinda maya twakinya haha ndĩraria tumĩte mathiko ma dad na thĩinĩ wa mathiko-inĩ macio tuma nĩ tũragĩire na mũtino ũngĩ ona mũru ona gũkĩra makĩria mau tuma mathiko macio tondũ brother ciakwa 3 hamwe na ciana 4 nĩ maronire mũtino mũru mũno wa bara magĩcoka kuma mitha-inĩ ya mathiko ya mũthenya wa ira. Maragĩa na mũtino na mararĩkia kũhurũka othe. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene mũno tondũ our mom kĩndũ ta wiki kana wiki 2 nĩ arathiĩte operation kũgũrũ gwake kũrekwo hip kũra replace hip ũguo nake ndangĩhota kwĩtwara ona inji. In fact nĩ mũndũ wa kuoyo gũtwarwo harĩa harathiĩ ũguo twĩna thĩna mũno ta nyũmba ĩno itũ ya Kirubi. Nĩngwenda kwarĩria nyũmba itũ ona arĩa mataraigua rũthiomi rũrũ ndĩraria tafadhali Kenyans matũiguĩre tha mbere nĩ kũtũhoera tondũ thayũ tũtirĩ. Kĩndũ kĩa mbere ũcio nĩguo tũkwenda kũhoerwo na hinya tuongererwo tondũ gũkorwo na mathandũkũ 7 mera-inĩ brothers ciana ciao ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũritũ mũno bũrũri ũyũ. Hena mũndũ ngwenda kwarĩria, mũndũ nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Bishop Ben wa JCM. Korwo no atũigue tondũ nĩ tũmwendete na nĩ tũmũthikagĩrĩria. Tafadhali atũteithĩrie ona ũguo nĩ gũtũcerera mũciĩ ũyũ ona gũtuĩka ndiramenya kana nĩ acokete kuma nja ya bũrũri. Atũteithĩrĩrie mũciĩ ũyũ na tũramenya oneka nĩ tũkũgĩa na ikinya rĩega. Ngai wa mũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũtũhoera ma bishop na ma pastors na arĩa othe matũthaithanagĩra bũrũri ũyũ othe matũthaithanĩre kũrĩ Ngai na matũteithĩrĩrie. Ngai wa mũrathime ona inyuĩ andũ a media inyuĩ mwoka gũtwĩtĩka mbu ĩno. Ngai wa mũrathima na amwĩke wega. Ngai wa amwĩke wega. So thank you mũno na ndiũĩ we mũtino ũkĩhanĩka warĩ kũ we? Mũtino ũkĩhanĩka ndĩrarĩ Nairobi na hĩndĩ ĩyo mahinda macio nona ndirarĩ gwakorwo ndĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo no thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo mũndũ ũrathire nĩ mũtumia wakwa. Reke njuge arĩa makuĩte nĩ brothers Ndro tondũ niĩ nĩ kũhikania hikanĩtie gũkũ hikĩtie mũirĩtu wĩtagwo Esther Wambui. Ũcio nĩwe mũtumia wakwa na nĩguo ũcio ũratuĩka atĩ nĩ marathiĩte nake kuma itũra rĩrĩ
marathiĩte nake kinya oro kuu mathiko yani kuria maũmbureci mararĩ itũra rĩnene Naivasha Karagita, aratuĩka ararega gũcoka nao. Ũguo niĩ ndamba gũcokeria Ngai ngatho tondũ mũtumia wakwa nĩ aratharirwo kuma ngari-inĩ ĩyo safe. Ũguo ũcio ararĩ mũtumia wakwa. Ũguo nĩ riboti icio ciothe menyete through gũkorwo tũiguire ũtukũ twagĩũkĩra twagĩikũrũka itũra rĩa Naivasha na twagĩ-confirm maũndũ macio mothe nĩ makĩhanĩka. Although ciana igĩrĩ nĩcio citaratuĩkanĩte na iratwarwo Naikuru thibitarĩ ya thirikari na maragĩcoka gũtuĩkanĩra kũu. Ũguo mĩĩrĩ ĩyo no tũrabatara kũmĩruta Naikuru tũmĩcokie Naivasha na nĩgetha ituranĩrwo na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo kuma rũciũ twĩna kũhoya korwo no tũteithio na thirikari ya Susan Kĩhika ĩtũteithie ĩtũnengere mĩĩrĩ ĩyo tũmĩcokie Naivasha thibitarĩ ya gũkũ mocarĩ nĩgetha tũmĩturanĩre na mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ na nĩgetha meciria maitũ maikare hamwe. Tarĩu ningĩ tũngĩambĩrĩria thabarĩ ya kuma haha tũgathiaga Naivasha, kuma Naivasha tũgathiĩ Naikuru, ĩyo no ũndũ ũngĩ ũratũmiza meciria. No korwo no tũhote Susan Kĩhika arĩ gavana witũ wa Naikuru etĩkĩre tu gũtũteithĩrĩria mĩĩrĩ ĩyo tũrute kũrĩa tũcokie gũkũ Naivasha, no tũkorwo na ithuĩ tũkiugĩte nĩ atũteithĩrĩria na nĩtũgũkena. Your brothers nĩ mararĩ na atumia? Brothers yakwa tiga no ũmwe ũtararĩ na mũtumia, kararĩ kamwana kanini karakoretwo ka graduate university na maũndũ makwa mothe mararĩ through gũthiĩ rũraya. No rĩu kwa bahati mbaya nĩ gagĩkaticwo. No ũyũ ũngĩ ararĩ na ciana na mũtumia me haha Thamanda. Mũturi. Ciana cia mũturi nĩcio irathirire ciothe hamwe na mũturi. Rĩu kwa mũturi gũtigĩtwo mũtumia peke yake? Kwa mũturi gũtigĩtwo o mũtumia peke yake, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Sawa, pole sana, nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno mwĩroreri. Koguo nĩ wega tũnyitĩre famĩlĩ ĩno na ithuĩ tũkwĩhanda gũkũ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyagia maũndũ mothe ũrĩa marathiĩ na mbere, mĩbango yothe ya mathiko tũkũnyitanĩra macakaya, no nawe wĩ hau nĩ itemi rĩaku ũkũnyita na gũkorwo ũkĩmasupport na njĩra o yothe nginya kũrĩa kũngĩ kũrĩa kwa mũirĩtu ũcio mũtumia ũcio wa wĩra ũcio kana karahurũkire, no nake nĩ nyende tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga? Sawa, ukauga kaundu. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ wa Kĩrũbĩ. Ithuĩ tuonete mũtino ũcio, he brother icio ciakwa igĩrĩ ciathiĩ ndĩ gatagatĩ wao. Nĩwe mũkũrũ kũngĩra nake ũcio ũngĩ nĩwe mũnini, nake ũcio ũngĩ nĩwe wa karĩa mũico. Rĩu ta niĩ nguga andũ a wendi mwega mahutio nĩ ngoro ya Ngai, matũiguĩre tha. Twĩna mĩrigo mĩritũ tũrarigwo tũkũrutia nakũ. Tũtirĩ mbere kana thutha, tũtigĩtwo ũguo. Tũtingĩhota gũkĩra thaa ici tũgethe mbia, ngoro citũ nĩ ndwaru nginya meciria. Mũndũ wothe wa wendi mwega, mũndũ ũhutagia Ngai akahutia ngoro ya Ngai, atũhutie atũiguĩre tha. Tũthike mĩĩrĩ ĩyo ruo rwitũ rũthire na mũtũhoere Ngai. Ngai amũrathime mũngĩka ũguo. Amarĩtwa njĩtagwo Hannah Wanjikũ. Ira nĩ kũronekire mũtino na mũtino ũcio nĩ ũhutĩtie tondũ mũturi ũcio ũkuĩte nĩ my boss, nĩwe ũnyandĩkĩte wĩra wa nyũmba, na kana gakwa njiarĩire kũu wĩra-inĩ rĩu karathiaga na twana twa boss yakwa macakaya mararĩ namo Naivasha. Maragĩthiĩ rĩu magĩcoka nĩguo maronire mũtino. Rĩu ndĩmũhutie na njĩra nene tondũ rĩu kana kau nĩko kararĩ gĩkeno gĩakwa na ndikwĩrira tondũ ndirakĩũĩ atĩ megũthiĩ na mage gũcoka, ũguo kuga Ngai arekire wendi wake. Rĩu ũguo ndĩna twana tũna, kau nĩko kararĩ ka last born. Rĩu ndĩna karathoma na tũu tũngĩ nĩ mawĩra mararuta, maretha ũboco na njĩra o mũndũ yake. Rĩu ũguo. Pole sana. Oigwa mwĩroreri nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno, naigua arandĩkĩtwo
nĩ mũndũ ũcio nĩ ũcio wĩtagwo Mũturi. Etagwo Mũturi. No igua no aramwandĩkĩte na nĩkuo arutaga wĩra, na koguo no nyende tũkorwo nake tũkĩmũ-support, tũkorwo tũkĩmũnyitĩra. Reke tũhe namba yake nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmũnyitĩra ihinda rĩrĩ iritũ, na ũtwĩre nginya marĩtwa kũrehe namba yake. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 138 616. Ĩkũruta Hannah Ndung'u. Hannah Ndung'u. Icokere rĩngĩ. 0722 138 616. Mũngĩni support no ngene, Ngai amũrathime. No twĩre hihi mũtino ũyũ rĩ, mũratigania na atĩa na no twĩre nginya ararĩ na mĩaka igana? Kana kau gakwa kena mĩaka 3 na mĩeri 3. Gagĩthiĩ tũrarĩ na nĩtũragucanagia tondũ ndirendaga gathi nako nĩ karanjĩrire mamu Embu niende. Rĩu niĩ ndĩragĩtĩkĩra gathiĩ nao tondũ nĩ twana mendanĩte na twa bosi yakwa, nyingĩ ndĩkarereire kũu rĩu moĩ nĩ ta kao. Rĩu magĩthiĩ nako ndĩrakĩĩra megũthiĩ na macoke. Rĩrĩa ndĩrametereire nginya hwaĩ-inĩ ndĩramaga, ndĩrabindwo thiĩ nginya mocarĩ hwaĩ nginya thaa thita nĩguo ndĩragĩgakorire. Rĩu ũguo. So marĩ othe ũguo mararĩ andũ aigana? Othe mararĩ Mũturi na ciana ciake 3 na brother ciake 2, no othe matirĩ ho, nginya mwana wakwa, othe me 7. Wewe rĩrĩa mũikĩrie riboti ĩno atĩa? Ũramũikĩrie riboti ĩno wakũmenyithirie kana ũraigua atĩa? Okay, ndĩrahũrĩirwo nĩ my brother, aranjĩra thiĩ wĩra-inĩ ngamenya nĩkĩ kwahanĩka. Niĩ gũkinya ndĩrakorire no mbu ĩraugwo, na niĩ ndĩreihũrĩria he ũndũ mũru wekĩka. Gũikaikara nĩguo ndĩronire andũ moka manjia kuga nĩ mona ũhoro ũcio online, na rĩu hau na hau ndĩragĩtĩkĩra ona mwana wakwa e thĩna-inĩ. Nĩho ndĩraugire ona niĩ ndwarwo Naivasha ngamuone, na ndathiĩ nĩ ndĩretĩkirie nĩguo gũthire. Rĩu ũguo. Sawa, pole sana. Arĩria andũ me haha ũguo marakorwo makĩrora ũngĩenda kũmera atĩa? Okay, arĩa othe maranjĩndorera ingĩenda mũndũ a-support harĩa ekũhota, nĩgetha maũndũ maya ma mwana nginya gũthika na kũruta mocarĩ Naivasha, kũmũrehe Nyambarĩ, gũcoka kũmũhurũkia gwitũ mũciĩ Tharũni, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Pole sana. Ndamenya andũ megũkũ nĩ magũkorwo makĩrorera, nĩ megũkorwo magĩ-support. Koguo wewe ũrerorera hau by the way nĩ it's a very very sad story, na nĩngwenda tũkorwo tũkĩmũ-support kũhĩtũkĩra namba ĩyo. Mũndũ kĩrĩa nakĩo, we wĩna igana, we wĩna 1000 by the way, we wĩna o kĩrĩa gĩothe ũkuona, kĩrĩa Ngai egũkũhotithia, reke tũkorwo tũkĩma-support. Na njũĩ ndirizi mũgũkorwo mwamahoreria. Tũhe namba ĩyo rĩngĩ 0722 138 616. Marĩtwa ĩrehaga? Ĩrehaga Hannah Ndung'u. Hannah Ndung'u. Sawa, pole sana. Hena ũndũ ũngĩenda rĩngĩ kuongerera tũkĩrĩkĩrĩria? No njage kuongerera ũndũ, ndeithĩrĩrio nĩ arata aya akwa mauge kaũndũ. Nĩguo. Sawa. Tũgeithie harĩa twĩrĩ wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary, ndĩ mũikari wa gũkũ Limuru. Hannah nĩ mũrata wakwa, na ũhoro ũyũ ũmũkorete nĩ ndaigua na niĩ thĩinĩ wakwa ngĩhinyĩrĩrĩkĩte, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ arĩkia gũtigwo nĩ mwana, ruo rũtiguanagĩrwo, no ndĩramũhoera tu tũmũhoere ithuothe twĩ ta bũrũri, na nĩgetha ngoro yake ĩcokwo nĩ thayũ, na makĩria tũmũnyitĩrĩre na njĩra ya mahoya na support ya nginya finance, nĩgetha maũndũ maya marĩkie gũcoka na thutha, na makĩria ngoro yake tũthiĩ na mbere na kũmĩhoera nĩgetha atuĩke wa kũhona. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Hannah wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta, arandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, nĩwe ũrateithagia kũrora ciana cia mũciĩ ũcio, na kuoguo arakoretwo agĩtungata mũciĩ ũcio wega mũno, na nĩkĩo ũrona nginya ararĩ wendo wa bosi yake hamwe nake ũrarĩ mwega, nĩkĩo nginya mwana arekuo magakorwo magĩ-socialize na ciana cia bosi yake. Kuoguo ararĩ mũndũ mwĩhokeku wĩra-inĩ ũcio, na ũgakora wĩra ũcio arutĩte kwa ihinda iraihu tondũ arutĩte mĩaka 8 mũciĩ ũcio. Kuoguo ciana icio nĩ imenyeranĩte mũno na kana kau gake karapacire. Sawa, pole. Koguo mũrĩa waku nĩ mwana wake na bosi ya ũrĩa mwandĩkĩte? Kuoguo nginya ciana icio no igua nĩwe acirerete, kuoguo nake nĩ ahutĩtio mũno. Sawa, poleni sana. Tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra twĩ hamwe na andũ marakorwo makĩrorera haha ũguo. Kenaga tũgeithie hanini twĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ann Kamau, na Hannah nĩ mũrata wakwa
murata wa kuma tene tondu kuma twina twana tunini tukoretwo kumena ka mbere akagĩa ga kerĩ na niĩ ngagĩa ga kerĩ akagĩa ga gatatũ ngagĩa ga gatatũ rĩu ona tũhũhanagia ona rĩrĩa agĩire kau ngĩmwĩra akĩnjĩra nawe no ũkũgĩa and for sure ona niĩ ngĩgĩa rĩu tũkoretwo tũrahuhanagia tũkerana rĩu gĩa kangĩ ngamwĩra gĩa kangĩ nĩgetha na niĩ ngĩe rĩu koguo kana kau kahurũkĩte nĩ tũgereire moritũ mũingĩ mũno na kana kau na nĩ tũkoretwo tũkĩhoera kana kau tondũ Ngai witũ nĩ akoretwo agĩkarora na irora rĩa magegania rĩu gũcokete gũgathiĩ atĩ gakĩhĩtũka maũndũ maingĩ kuma ge kanini nĩwe tu challenges twa kana kanini gagakĩhĩtũkĩra gakahĩtũkĩra na gakaumĩra gagakinya nĩ gakinya gatuĩka kana kagima gacoka gagakua nĩ mũtino nĩ ũndũ wĩna ruo rũnene rĩu nĩ ingĩenda mũrũgame na Hana mũno Hana arũgamwo nake biũ nĩ tondũ mũno na mahoya nĩ tondũ nĩ ihinda iritũ tondũ ona twana tũu tũthiĩte ingĩtua kuga nĩ ta twake tondũ we nĩwe ũkoretwo akĩmenya mathĩna ma twana tũu nĩwe ũtigagwo aciari makaumagara magathiĩ koguo Hana nĩwe ũĩ thĩna wa ciana icio nĩwe ũmarerete kuma marĩ anini rĩu koguo nĩ ihũra inene tondũ ona ciana icio nĩ wakĩigua no ta ciake rĩu nĩ ihũra inene he Hana na nĩwona ikarĩte kũu ihinda inene ũyũ nĩ boss wake wahurũka na andũ aya othe mahurũka othe nĩ akĩmoĩ rĩu ningĩenda tũkorwo mũno tũkĩmatirĩra na mahoya mũciĩ ũcio wĩ wothe the entire family ĩkorwo ĩkĩhoerwo mũtumia wa mũturi onake nĩ arabatara mahoya ma magegania o tũkĩmasapotaga ona financially mahoya nĩmo mũno nĩ tondũ ti ũndũ mũhũthũ nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno he Hana mũno ũritũ harĩa ũrokĩra nĩ he Hana na mũtumia wa mũturi tũkorwo tũkĩmahoera mũno tondũ ti kaũndũ kahũthũ na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima mbucĩrĩ ĩno ĩrarĩ ha ndikwaria ũhoro wa mũturi mũno tondũ nĩ ndakwĩra mũturi niĩ ndĩmwĩta boss ya mũrata wakwa nĩ tondũ ona mũturi rĩu gũka gwake rĩrĩa twanoka tuokĩte surprise Hana birthday yake rĩu koguo tũtioine nao mũno atĩ no riku mũndũ ũrĩa rĩu ingĩaria ũhoro wake mũno nĩ Hana tondũ nĩwe mũrata wakwa wa hakuhĩ ona kairĩtu gake gakoretwo hakwa wĩra-inĩ nĩ ndagabundithagia wĩra rĩu koguo nĩ andũ me hakuhĩ mũno ingĩmehoya mamatirĩrĩre na mahoya na finances tondũ na financially nĩ wakĩona nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũndũ wa gũka hinahi koguo mangĩmatirĩrĩra na mahoya macoke mamatirĩrĩre financially na ona after ũhoro ũyũ nĩ ingĩhoya andũ menderee kũhoya mũno tondũ ũcio ti ũndũ o ta ũrĩa tũrona ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno na nĩ tũngĩhinga ikuũ cia mĩthemba ta ĩyo tondũ nĩ ikuũ cikoragwo ikuũ cia kũmakia andũ mũno no tũhoe Ngai atũteithie mũno twĩta rũrĩrĩ Ngai witũ atũteithie mũno tondũ ikuũ cia mũthemba ũcio ndirona ci cia kawaida koguo tũhoe mũno na tũgĩtirĩrĩre aya magĩkoretwo nĩ ũritũ ũcio na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima nĩguo ũraigire mũtino ũrahanĩkĩire ha ũrahanĩkĩire Rongonoti handũ haretwanga marĩra kĩndũ ta kĩu sawa poleni sana ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Online Media ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Online Media mwĩroreri wa Paxson TV mwĩroreri wa Chimamoto mwĩroreri wa Kikusta TV na nĩguo na kĩeha mũno na nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno kuona mũtino ũcio imagine tahũra mbica andũ mũgwanja nyino njende mũmanyitĩrĩre by the way nĩ ihinda iritũ nĩ ndĩramenya andũ nĩ maturĩtwo by the way mũno nĩ gũkora kũrĩ gũkĩhanĩka mũthenya wa ira na nĩ ndĩramenya kĩrĩa mũngenagia nĩ atĩ nĩ menyaga twekĩra rũgano ta rũrũ nĩ mũkoragwo mũgĩ support mũkoragwo mũkĩnyitĩrĩra na family ta ĩno mwakorwo mũkĩmanyitĩrĩra mwakorwo mũkĩma support ihinda rĩrĩ ritũ na ngoro yakwa nani nĩ ngũigua ngenete ona nĩ mekũigua at least ngoro ya hũtha ti hahũthũ by the way na no nyende bado kũria thirikari ona ĩkorwo ĩgĩ support family ĩno na ĩkorwo ĩkĩrora nginya kĩrĩa ta rĩu mĩtino ta ĩno mĩtino nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka mũno na njĩra nene bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mũno nginya barabara ĩyo tarĩ ya maĩ mahiũ barabara ĩno ya Naikuru o mũthenya mĩtino koguo no at least no meke kaũndũ nĩguo mĩtino ĩno ĩkorwo ĩkĩnyihanyihia angĩkorwo nĩ kwaramia nginya bara ĩyo ĩkorwo ĩkĩaramio na ndigũciria ndĩna ũndũ ũngĩkwenda kuongerera Chimamoto ona Kikusta mwĩna kĩũria sawa koguo andũ nĩ makorwo magĩ-support nĩ twaheana namba icio igĩrĩ namba ya mũtumia na namba ya ciangĩ ona no tũkorwo tũcokere namba yaku rĩngĩ nĩ ĩrĩkũ 0722 138 616 616 ĩkũrehe Hana Ndung'u
koguo mundu wina kindu giake mundu wina ciringi yake hau uguo oroke maikiria Ngai wa mo kumurathima handu-ini ya Paxson TV kana handu-ini ya Kikuyu Online Media kuma guku kundu kiukaine Tarimuru guku ni kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Paxson Chege wa Ngunya.